O rĩrĩ tũtigairie thikũ ithano gĩthurano kĩnene gĩtabanio, ngavana wa kaunti ya Tana River Hussein Dado nĩorĩtie aikari a mwena ũcio kũmũhe kura nĩgetha ahote kũmatungatĩra itĩna rĩa kerĩ. Nĩaugĩte nĩahotete kũgacĩrithia thayũ mwena ũcio mĩaka-inĩ ĩna ĩrĩa akoretwo e wathani-inĩ. Mimi ilibidi nisujudu hapo hapo, nikamsujudia Mola wangu, nikaomba mambo manne. Kitu ya kwanza niliomba Mwenyezi Mungu tujalie amani Tana River. Kitu ya pili niliomba Mwenyezi Mungu tupe amani Tana River. Kitu ya tatu nilimwomba Mwenyezi Mungu aipatie Tana River amani. Oho nĩorĩtie aikari a mwena ũcio mathũrime arĩa mararũgama wega akiuga kũrĩ na atongoria matarĩ na muoroto wa gũtungatĩra mũingĩ. Usiwe nje ya serikali hii. Kuna kitu tunaita percentage pro rata distribution. Haki yako itatokana na kiwango ya kura ile itakaotoka. Ihinda-inĩ o rĩu Dado nĩahũrĩire mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ndebe na kũria aikari a Tana River gũkeyumĩria na njĩra nene hĩndĩ ya gĩthurano gũtigĩrĩra nĩaiyũkia ũhotani. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Kamau.